Thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Kiroko kia umuthi we Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie na tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ya muoyo. Arĩa marĩ na ruo rwa mwĩrĩ Mwathani twakũũrio maninĩre, nao arĩa Mwathani matarĩ na kĩndũ Mwathani mategere. Kũrĩa guothe tũkumagara mũthenya wa ũmũthĩ tũrathime reke wega waku ũtũigane. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Ĩni na rĩu kuma hau tũkamenya nĩ twenengerana kũrĩ mwene Nyaga na mũthenya witũ nĩ wambĩrĩria. Ririkana nĩ ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera kũrĩa gwa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, ĩyo nĩyo page itũ. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya, na wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook no ũkorwo ũgĩethana na Njoroge wa Kĩmani, no ũkorwo ũkĩnjarĩria mwena ũcio na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũmenye nĩ marĩkũ mangĩ marathiĩ na mbere magĩkunũkaga. No tũtanathiĩ mũno ndĩrenda thome ndũmĩrĩri cigana ũna cia andũ arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia kũrĩa mũtambo-inĩ witũ wa Facebook. Ndũmĩrĩri ciaku ndakwĩra nĩ Kameme TV Kenya, na reke thome mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine arĩ kũrĩa Kamacharia, kaingĩ akoragwo mwena wa Jogoo Road, aranjĩra mũtambo-inĩ na nĩ rũcinĩ rwega, Ngai nĩ atũrathima na mũthenya mwerũ. Mũndũ ũranjĩra nake etagwo Peter Werũ, ndũranjĩra wĩ mwena ũrĩkũ, onawe ũrauga wĩ mũtambo-inĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ rwega. Mũndũ ũgwĩtwo Jones Barton, onawe ũrauga wĩ mũtambo-inĩ na nĩ ũrakenirio mũno waĩ nĩ tabarĩra ya Gen Z. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra kũgerera nyitanĩri wa TV ya Kameme TV na K24 TV. Mũndũ ũgwĩtwo Eddie Kim, nawe ũkauga wĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũrendithĩria mwĩroreri wothe wa Kameme TV thayũ harĩa hothe aratwamũkĩra arĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Patrick Mwangi ũrauga wĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, onawe mũtambo-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ thengio mũno. Na rĩu reke twambe tũmenye ũrathi wa rĩera naguo hana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya tũcokete gũcenjia ngia tũingĩre ngathĩti-inĩ.
Amwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uriga kunyita ugeni ni muthenya mweru na riri rikoragwo riri ihinda ria kwamba kurika ngatheti-ini na muteithiriria wakwa wa guthathaura maria mari ngatheti-ini ndakinyete no akinya tuko tukinyitanira nake no tukiambiriria thiini wa ngatheti ya The People Daily. Ngatheti ya The People Daily neno ni ngatheti iria wamukagira kugerera thimu yaku njira cia kiru cio kinyaniria e-paper. Kiongo kiayo kirauga ati the digital activist who rattled Ruto. Uyu ni muhuraniri wa ihoto cia umundu kugerera mitambo ya kiriu uria riu ohanite ta mundu uragagia thirikari ya President William Ruto. Ngatheti ino iratariria rugano rwa Rose Njeri. Rose Njeri ni muthunduri wa maundu ma mitambo ya ukinyaniria uria urakorirwo akinyikinyio igoti-ini muthenya wa ira na arakorirwo agithitangwo ati ni athondekire mutambo wa guteithiriria gutuma makiri ma emails kuma kuri ya Kenya kuri email ya ruhonge rwa kana kamiti ya kigina ya bunge ya bururi niyo Finance Committee na arakorwo agikinyio igoti-ini thutha wa kuhingirwo kwa ihinda ria thiku ithatu na hanyitirwo muthenya wa Jumaa kiumia kihituku na agitwarwo kuria ceceni-ini ya Pangani no gukinyio gwake igoti-ini ni kuriukitie kindu kirekuirwo hihi thirikari ya gukorwo ni yambitie kunyamaria a Kenya. Gitumine ki gitumine tondu ngatheti ino iratariria wega na noguo mawakiri a Njeri maraugire matongoretio ni uria wari mucirithania munene niwe David Kenani Maraga o ndumwe na mutongoria wake makia Wiper Kalonzo Musyoka nio maratongoretie mbutu ya mawakiri aria marugamireire Njeri. Marakorirwo makiuga hatire mahitia Njeri akite tondu kiria kire ni guteithiriria uria a Kenya mangihota kuheana mawoni mao kuri kamiti ino ya bunge na njira ya naihenya na magithie na mbere gukiuga mahitia angikorwo agikire mariku angikorwo email yari ya kwamukira mawoni na kiria aheanaga no mawoni. Ndeto ino ni itenderetio karatathi-ini ga kana ka ngatheti ino na egagitwarithio na mbere na njira nene riu gugikirikana kuri na wagagu urekuirwo hihi thirikari ni iranyamaria kana ahuraniri a ihoto cia umundu guku bururi-ini. Ngatheti ino ya People Daily karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ka 25 iri na riboti uria nao anene kuria kamiti-ini kana ruhonge-ini rwa NSSF giki ni kigina gia marihi mokuru-ini uria nao makoretwo makiria indo cia muingi kuigithia kundu gutagireire kwandikithia hathara itari na kiene na hatire kihariro kurerikana micemanio makoretwo magitabania o makiria ya uria kwagireire kiwatho. Micemanio ya bodi mwaka umwe marekite micemanio 14 handu ha micemanio 6 iria yagireire na ni iguru wa kamiti micemanio ingi ya kamiti ciganona iria makoretwo magikana haha o mundu agakorwo ageikiria makiri ma besha mihuko. Nitugukorwo tugitenderia ngatheti yo na njira ndikiru tukihugukira ngatheti ya The Daily Nation. Kiongo kia mbere ikireire rugano rwa uria a Kenya makiriere maikaraga mabururi-ini ma ruraya makoretwo makiywo besha ciao ni turia nime twihithanitie ta aigithia a migunda. Ngatheti ino iratariria uhoro wa uria a Kenya makoretwo makihenererio maundu-ini ma gwakirwo manyumba nekagwata andu atatu. Mundu wa mbere ni Patrick Mushoki, uyu niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Mahiga Homes Limited. Kambuni ire rerikana niyoete mamilioni ma besha na igakorwo itegwakira andu nyumba. Mundu wa keri ugwetetwo ni Egidio Kinyanjui, uyu nake niwe murugamiriri munene wa Wilston Homes na ari mwendia murugamiriri wa wendia thiini wa Bada Homes. No nayo kambuni ino ya Wilston Homes irerikana riu nayo nitigite a Kenya ingi makiria kuma mabũrũri ma ruraya matari na wikaro na thengia oko maigireire mamilioni ma besha. Mundu ungi ugwetetwo ngatheti-ini no ni Peter Nyaga na akioyu niwe managing director kana murugamiriri munene wa kambuni ya Certified Homes Limited. No hau kabere niwe wari CEO wa Mahiga Homes Limited, ni kambuni iria yari ya mbere kihumo gia gukorwo a Kenya makiywo mukerwo muigirire besha no gutire kindu muracoka kunengererio na thutha ucio uhoro ugakorwo ugomeire a Kenya. Ndeto ino ni itenderetio wega karatathi-ini ga keri na ga gatatu na no gukorwo gigutendereria makiria. Ngatheti ino ya The Daily Nation iri no uhoro ungi ati kuronekana riu ta kuri na haro ireruga rungu gatagati ka mutongoria wa bururi Ndagitari
William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Gitumi kirerikana niki ati muingi-ini atongoria eri ni marahota kuonania uthio wa andu akenu muno, andu maiganeire na andu mari na wendo gatagati kao. No thiini wa thi Raila Odinga akoretwo agitindikiriria mogaruruku maria mandikaneire na President William Ruto makorwo magikinyanirio. Maundu maria magwetetwo arenda makorwo magikinyanirio no matikinyanirio. Wa mbere ni uhoro wa kuriha andu aria morageirwo kana makigura mirurungano-ini iria koretwo igithie na mbere. Undu ungi arakorwo akienda ndarenda gukorwo gukiriukio ruhonge rwa wathani wa matura ruri na hinya, na kurerikana President William Ruto ni haririirie kuriukia ruhonge rwa wathani wa matura, undu uria gutiga macibu mari na hinya munene muno nginya iguru wa maabitha a borithi. Undu ungi araregana naguo ni waki wa mathoko, undu umwe na waki wa manyumba ma raithi, akiuga uyu ni wira wa thirikari cia county na ndwagirire gukorwo kirutwo ni thirikari nene. Gatheti ya the Standard kiongo kiayo nakio muthenya wa umuthi irario horo wa state impunity. Uyu ni uhoro wa bururi kana thirikari gukorwo yagite kihariro, yagite guthingata watho, yagararite ihoto cia umundu. Iratariria rugano rwa Rose Njeri uguo ndako utiria karatathi kana gatheti ni ya the Daily Nation ya the People Daily, na igagitariria menyamariko oyo nayo ningi igagithie na mbere na gutariria uhoro wigie macira maria aragikorirwo agikinengererio. Na riu ni hinda greda humure o hanini tu niguo tucoke riu tugicokereria tugukona mundu gwitwo Mbugua, na ndirerwo tuguthio na mbere tutikurugama handu. Mundu gwitwo Mbugua ari hakuhi gukinya niguo tukorwo tukiambiriria ndeto eno. Ndeto ingi ikireirwo thiini wa gatheti eno ya the Standard karatathi-ini ga keri ni iragweta uhoro wigie ati riu kamiti ya bunge igie watho thiini wa bururi ni ri etongoragio ni mundu gwitwo George Murugara. Uyu ni mubunge wa kuria Tharaka. Ni irakorirwo ikiriria guthurima andu aria mendekithitio gutuika muikariri giti wa kamiti ya IEBC undu umwe na makamishina atandatu, na irahitukia andu aya riu ni magirire gukorwo makihitukio na maritwa mao megweterera kunengererwo thiini wa kamiti nene ya bunge ya bururi kana thiini wa bunge ya bururi. Amemba makorwo makimiaririria na mamihitukia makorwo president ari na rutha rwa gukorwo agikimehitithia. No watho wa igoti Justice Mugambi ni eriga guruta watho hindi ya gwitikiria andu aya mathurimwo ni kamiti ya bunge, akiuga ni mathurimwo no matikanirerwo na matikagathitwo gatheti-ini ya thirikari ona matikehitithio nginyagia cira uria handitwo igoti-ini uthikiririo no twithanio. No nakio kiuria kigikeyumiria watho ugite bunge ya bururi yarikania na andu aya president agire gweterera thiko 7 tu akorwo amehitithitie, na riu ri guguthia ati thiko 7 ingithira cira uyu ungikorwo utathiete kana utakinyite muthia. Maya no maundu maria tugukorwo tukimurika thiini wa gatheti muthenya wa umuthi, na ningi thiini wa ndereti yakwa ya mbere muthenya wa umuthi thaa 1 nginya thaa 2:30 tuko tukimurika maundu maya ma IEBC na mehaririria ma githurano kinene giukite kia mwaka wa 2027 hihi mehaririria maya mahana tena tugukorwo nginya na mutaramu wa watho uria gututeithiriria gutaukwo mahoro maya mareyumiria hihi magikorwo makinyitwo na njira ihana atia. Riu na gitio kinene thiini wa studio jitekeria nyiti ogeni mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a. Karibu sana. Ni mwandiki wa mafuku na no muthurimi na muthathauri wa maundu ma giuteti. Uri muhoro ni urairie mwaki? Ni ndairie mwaki na ni ndairie wega. Ni pone ni nacererwo hanini. Ndo kata ino ngatithe. Karibu sana. Asante. Ni nani ndi thayu. Okay. Na tuhana mwiroreri nake thayu agwetereire muno. Okay. Karibu sana. Tutwarane kahora. Na ndukiambe ugeithanie. Nyambe geithie mwiroreri witu haria hothe gikorwo ari. Ni wega ni ukorwo gitwarana hamwe na ithuĩ. Ni tukenaga ni ukorwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ nigetha tumenye uria bururi witu urathie na mbere, haria tutete raini, haria tuthiete wega na haria tungihota guthondeka maundu. Asante sana. Karibu sana. Ni gatheti ya the People Daily karatathi-ini ka mbere ndeto iria ikirire na njira nene ni the digital activist Huratu Nderuto. Uyu ni muhuraniri wa ihoto cia umundu uri oronekana tari we riu muigu uria muritu muno kana mururu muno thirikari-ini ya President William Ruto na Kenya Kwanza, na arakorirwo agikinya igoti-ini muthenya wa ira thutha wa gukorwo ahingiritwo kwa ihinda ria thikũ 4. Thiini wa gatheti ino iratariria ati mundu gwitwo Rose Njeri
athondekire mutambo wa guteithiriria Kenya kuheana mawoni mao na muguo makorwo makiheana mawoni megi watho wa kigina wa mwaka wa 2025 no thutha wa kurekereria ndumiriri na kuheana tweet kuri a Kenya akikorwo agikio ngono muthenya wa ira rathitangwo na thitango ya kwirikana ni ateithiririe guthondeka na gutuma emails nyingi muno thiini wa email ya kamiti ya bunge ya finance no na mawakili magakiuria atiriri email ino yathondeketwo yake twambiririe hau mwiretu egwetwo Njeri twambirie na ritwa riake athira agithondeka rino ritwo wothe asa no wega kumumenya agithia agithondeka ka program ati agĩkorwo ndũrakenio nĩ magoti marĩa kamĩtĩ yake mani ĩrathondeka thaa ici no ũhote kũmatũmĩra email no mere harĩa mahĩtia marĩ no ririkane mũthenya wa ũmũthĩ kamĩtĩ ĩyo ĩ mwena wa Western Kenya magĩthiĩ kũria mũingĩ mawoni mao ũhoro wĩgiĩ finance bill na korwo nĩ rathikĩrĩria mũthenya wa ira Maraga nĩ arorire igoti atĩrĩrĩ korwo nĩ bũrũri ũngĩ-rĩ mũirĩtu ũyũ angĩrĩ hero kana angĩrĩ mũndũ ũrerwo nĩ njamba ya bũrũri tondũ nĩ ahetithĩtie a Kenya kũheana mawoni mao kũringana na magoti marĩa magoka thĩinĩ wa katiba thĩinĩ wa watho witũ budget ya thomo mweri ũyũ makoria mahĩtia ma mũirĩtu ũyũ meha na nĩkĩo ararekereirio tondũ igoti rĩathikĩrĩria mwena wa thitango na mwena wa defense makona nĩma mũirĩtu ndarĩ na cira kai email mawoni marĩkũ kana metagio marĩkũ tondũ ngwenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtandao rĩ no hote gũthondeka atĩ ona no tũmĩrwo email milioni ĩmwe na macini yaku ndĩhore no rĩu ĩkorwo we ndũratanyĩte atĩ nĩ ũgũtũmĩrwo email nyingĩ rĩ Akenya nĩ milioni 50 rĩ uge andũ milioni 5 nĩ matũma angĩkorwo mũtambo waku nĩ wahora rĩ thĩna nĩ mũtambo waku ti mũndũ ũrĩa ũrahotithia a Kenya kwarĩria thirikari tondũ ningĩ twaga kwarĩria thirikari kuga tũkire kũrĩ inyuĩ tũkĩmwĩtia mawoni mũtiaririe mũirĩtu arahotithia andũ kwarĩria na thirikari no yugire nĩ digital na nĩ matũmĩrwo messages through digital platform mũngĩkiuga mũirĩtu nĩ akĩhĩte mahĩtia atĩa hau nĩho cira ũrĩ na kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari hihi na honge cia thirikari harĩ kwamũkĩra mawoni ma Kenya mũtaratara ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhũrwo mũno na magoti makorwo magĩthingatithia makiuga atĩ to kũheana ũguo kuonania ta mwageria nĩ nginya kũgĩe na wĩira nĩ mwamũkĩrire mawoni ma Kenya exactly na noguo igoti rĩtũrĩte riugĩte ũngĩrora macira marĩa mothe thirikari ĩhotetwo makorwo makĩrwo matiĩkĩte public participation na rĩu mweke mũndũ nĩ ateithĩrĩria gwĩka public participation mũcoke mũmũikie ngono rĩu nĩguo thirikari ĩroragia atĩrĩrĩ mũthenya wa ira na mũndũ ũrathire igoti-inĩ nĩ chief justice wa tene wĩtagwo Maraga na nĩwe ũroragia jaji mũtumia ũyũ njera nĩkĩ thero nĩkĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũgĩrio nĩ bũrũri na kwĩrwo nĩ wĩkĩte wega tondũ nĩ ũtũhotithĩtie mũingĩ na thirikari maranĩrie na ndakwĩra atĩa MP ucio wa Morome Western Kenya na kamĩtĩ yake makiamũkĩra mawoni macio ũmũthĩ ũtiganu wa mawoni mau mathi kwamũkĩra na kũu rĩ na maya maratũmwo nĩ andũ mayo na nĩ refined maroka me macunge rĩu hatina make sense hau no ũririkane atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtigĩra mbeũ njĩthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo maandamano ma June 25 hĩndĩ ĩrĩa bunge yahĩtũkagia budget ya mwaka ũcio ũrathirire rĩu ngwĩciria maiguaga handũ hothe hagwetwo mbeũ njĩthĩ na budget na mũtandao makahahũka rĩu ngwĩciria nĩkĩo maramũkorire na rĩu tondũ andũ aya nĩ oingĩ 70% ya Kenya nĩ mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere megwĩkwo atĩa no mwaka thirikari ethe njĩra ũrĩa mekũhota kwaria nao nĩ ũkuona ta ĩrĩndĩ rĩrĩ hau nĩho thĩna ũrĩ no nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena system ya kuga atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ ĩrenda atĩa nĩgetha tũngĩhota kutirithania nao nigetha tuthondeke bũrũri no kuga atĩ nĩ ũkũmaikia ngono nĩ ũkũhinga internet maũndũ mau mothe matingĩruta wĩra tũrĩ ngathĩti-inĩ ya The People Daily karatathi-inĩ ka mbere ndeto ĩno ĩgacoka gũtambũrũkio na njĩra ndaya karatathi-inĩ ka 25 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wa rũhonge rwa NSSF gũkorwo rũitangĩte mbeca na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ bodi ya NSSF ĩkoretwo ĩkĩigithia mbeca kũndũ gũtarĩ na kĩene no na kũngĩ gakorwo ĩkĩgũra bodi cia thirikari na thogora wa igũrũ mũno ĩgacoka gũciendia hathara ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra harĩ rĩendia rĩmwe thirikari yateire kana mũingĩ wateire makĩria ma ciringi milioni 272 igũrũ wa ũguo
kurerikana ati bodi eno ekoretwe kihuthira mbeca ici na njira itagirire micemanio itarari na kihariro marekite micemanio 14 ya bodi ino ni maita mere ma micemanio ria recommended na hari na micemanio na hari na micemanio ingi ya committee cia bodi ino nayo miingi muno iria ikoretwe igika ino ni report iri gakurekererio ni auditor general agikihithuria witangi wa indo cia muingi na makiria mbeca cia andu aria marathie retire haha naho haratutiga ha mundu gwitwa Mbugua wa mbere ni twagirwo ni gucokeria mutumia ucio wetagwo Gathungu Ngatho Nancy to ni akoretwo akimurika ihonge nyingi cia thirikari na agatuonia haria maundu matarathie wega uririkane kiama kia NSSF ni kiama kia andu aria ni mbeca iria andu maigaga cio kuru-ini ni mwihoko wa muthia agikorwo we muruti wa wira tuge turaga Nairobi na ni wakinya miaka ya retire miaka 60 ucoke uthii kugira mbia ciaku cio kuru-ini wiragwo mbia ciaku ni ciorire tondu he andu twathire tukigura bondi cia thirikari na tugite mbia uhoro ucio ni kuigwo kuhinyirikiirie muno na agikorwo Gathungu ni akuhota kumurika uhoro ucio ri na ige thirikari haha ni mureka uru ri agikorwo kiama kiugite watho ugite atiriri bondi kiama kia bondi kiagirwo gutamania rita rimwe kuota mau ni maita mana mwaka no kungihitana ri no mucamanie up to maita 6 kungituika atia inyuĩ macamania maita 14 na umenye o ithie no kiondo no muhaka mungirihwo o ithie no kindu no muhaka mungirihwo uguo ni kuonania atiriri andu aya matireka micemanio nigetha mateithie muingi mareka micemanio nigetha mahote kwiriha no anyita na ucio niguo thina uria ukoretwo ukigia andu thiini wa thirikari ati mathiaga thirikari-ini gwitongia na gwitugiria o enyewe no na korwo ni mathii micemanio 14 ri na mere andu atiriri NSSF makorwo ni iraciarire mbia cigana ona ri ni undu wa wira uturutite extra ri ni turonire mbeca nyingaingi koguo kurwo waku wakorwo wi mwegega no ri marathi micemanio mingi na mbia no irora ugiririkane mbia ciurite milioni 270 icio ni mbeca nyingi muno ni mbeca itari tondu ona andu aria manyitaga uguo ciringi 100 kana 20 mwaka kana mweri umenye ni andu atari utuikite ni milioni 100 ucio ni utoro wa andu aingi muno wathu urahotoma iguru woguo kurerikana ati to kuigithia maigithitie he gicunje kia mugunda guku Nairobi merega kugura na ni gicunje gia thirikari no thini wa bururi witu ri tuhana njohi ya mutu twi mahitia maingi muno thirikari ri ndikenderia ruhonge rungi rwa thirikari mugunda no mwiguithanie muge atiriri ithuĩ twi thirikari nene ri ni twahe NSSF yake haha no ri kuga atiriri ni twathi gwitira mendeirio ni mundu kiumbe no mugunda urakorirwo ni wa thirikari ndikio ndirakwira atiriri twi njohi mahitia magita ta njohi ya mutu mugunda wa thirikari ri thirikari no yuge atiriri ni twahe NSSF no ri kuga twanegera Njoroge enderie NSSF ucio ni wici rucindi muthenya barigisi no hau niho mahitia mari na nikio ndakwira thiini wa thirikari itu andu aingi mathiaga gwitugiria o enyewe na kurora mihuko yao no matiririkanaga ati me hau ni undu wa kurora muingi na ni undu wa guthondeka bururi witu na andu ni magi uri kuririkanio kiria gitumaga public service etagwo public service ni ati wathi kurutira wathi gutungatira muingi ungithondeka kanyamu gaku no wega no ndukae gutuika ati urahuthira njira ya ungumania kana ya wici kana njira ingituma ukohwo kana indo ciaku igoka gutahwo kungiuka thirikari njeru tugitigana na icio na tuigire ngatheti-ini no karatathi-ini gakana haria maguru-ini hari na riboti ya Mheshimiwa Martha Karua uyu niwe mutongoria wa kiama kia PLP agigitariria ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni anyitanire na thirikari ya Tanzania kumunyamaria na ni agithiete na mbere gukiuga gutire hindi angikorwo ni agereirio agereirio mari na ari angi ari ni hamwe na uria wari mucirithania munene Chief Justice Mutunga akiuga ati President William Ruto kwa ihinda rĩrĩ niwe muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ kana kanjũ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro EAC na koguo gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũyũ ũngĩahanĩkire atoi ningĩ nĩ athiĩte na mbere kuga ati mabũrũri ma Kenya Tanzania na Uganda rĩu marathiĩ gũtuĩka mabũrũri marĩa magwĩte failed state watho ndũrahũthĩka nĩ mabũrũri ma kũnyamarania na akauga rĩu harĩ na bata mabũrũri ma Rũraya maigĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra thayũ na kũrũmĩrĩrwo kwa watho nĩ gwacoka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ
uririkane nä ikirio nja hä ndä ä yo athiä Tanzania na å ngä ikio nja nä bå rå ri passport yaku nä gå thå kio thå kagio na å menye å nä må nene wa bå rå ri nä arå gamä te running mate na ahota gå karå gama rä ngä gå tuä kä te atä thirikari ya Kenya ndä ngä aria hä ndä ä rä a athiä te kuona maratawe igoti-inä Tanzania na akahå rä rwo må hå ri å cio wa gå thå kia passport yake å ndå å cio rä a mbere ti å ndå mwega ona hanini å coke å ririkane atä rä rä thirikari ya Tanzania nä räikirie andå angä nja na nä maraugire nä mekirwo tocha Boniface Mwangi na mutumia wä ho Muganda wa Muganda thirikari ya Kenya rä nä yatåmire å rä a nyitwo ngono gå kå må ndå å gwä two Kizza Besigye na aracokio kwao hatarä kå rå mä rä ra watho å guo nä kuga mabå rå ri maya matatå ma East Africa rä mena ungumania å tarä mwega wa kuga atä rä rä we no å hinyä rä rie andå aitå niä no hinyä rä rie andå aku na arä a å ngä nake no ahinyä rä rie andå akwa gå tirä må ria uguo tiguo kwagä rä irwo no ririkane Tanzania mena gä thurano mwaka å yå mweri wa 10 Uganda mena gä thurano mwaka å kä te na ithuä twä na må thurano mwaka å cio å ngä uguo nä kuga andå aya nä manyitanä te makaiga atä rä rä nä å ratå twara ihenya nä atä tå ngä hota kå mahå rithia breki akera wehå rä ra å yå na nä ngå hå rä re å rä a na nä ngå hå rä re å yå å guo tiguo watho å rutaga wä ra na å guo tiguo kä diplomacy kwagä rwo gå thiä nä tå rarä tie å horo wa diplomacy kiumia gä thiru angä korwo må ndå wanyu nä ahä tie na gwitå rä nä harä må taratara å rä a å rå magä rä rwo no rä u mabå rå ri maya matatå nä kä o maretwo rogue ti failed maretwo rogue tondå rä u marona watho nä guo å yå makagera gaka matirenda kå rå mä rä ra watho na andå arä a marahotomio nä andå arä a me må ng'ethanä ro-inä wa thirikari ici ithatå tondå ta rä u Martha Karua ndathiä te icera athiaga igoti tondå he må ndå wä tagwo Tundu Lissu na athiaga wakiri wake na må ndå å cio ahotwo nä cira nä ekå nyongwo na å cio nä we main opposition leader wa Tanzania na nä we wä na hinya må nene no oke namba ĩmwe na kana no oke namba igä rä rä u atuä kä te igoti-inä ndaraetä kä rio kå rå gama na ahotwo nä cira nä ekå nyongwo hau hatirä democracy wathiä Uganda Besigye nake na Besigye nä augä te niä ndikå rå gama nä ndatigä ra mbeå njä thä aranyitä irwo gå kå okä te book launch ya Martha Karua nä wanyita na Martha Karua no ririkane Martha Karua arathire igoti-inä rä u na nä igoti rä a jeshi kiumia gä kä kä rathirire mawakiri mothe mararå gama kå må cangä ria å guo nä kuga he å ndå aramaruta nä kuonania Kenya ä mbere na njä ra ä yo nä tå tige kå hå ra andå aitå na nä tå tige kwä ra ngui cia neighbor thiä må rä a ciana citå roma na tå rä maå ndå macio wagweta å horo wa igoti-inä tå coke thutha rå gano-inä rwa mbere rwa Rose Njeri nä tå ronire Chief Justice retired David Kenani Maraga ararä igoti-inä må thenya wa ira na ararå gama kwaria agä tetera Njeri na arauga haha nä twagararä te watho ndeto ä no ä ratuonia atä nä twä rä ga kuona Chief Justice Mutunga tirä mwe ti merä akoretwo nake agä tetia tabarä ra cia thirikari ä raria atä horo witå ta bå rå ri na horo wa democracy itå wa mbere ndå kariganä Chief Justice Maraga nenda kå rå gama president koguo nä arathiä handå harä a ngäona nä ekuona bonga point å cio nä å ndå wa mbere wa kerä å ngä ona må ndå ta Chief Justice å rä a warä må nene wa igoti athiä te gå tuä ka nä we wakiri thä inä wa igoti rä a andå arä a arå gamä rä ire hau hena å gwati å guo nä kuga bå rå ri witå ndå rathiä na njä ra ä rä a yagä rä ire tondå å ngä tuä ka rä u we nä wauma gaturwa kau ka Chief Justice rä ti mbica njega å guo å tuä ka atä ningä nä å rathiä igoti-inä kwarä rä ria andå arä a marä rungu rwaku nä wanyita wagä rwo å thiä te na igå rå na no wega å guo araiga nä ekå rå gama president no niä ingä å rio nä bonga point aretha tondå nä araugire we nä we candidate wa mbeå njä thä Njeri nä mbeå njä thä gwä cira nä kä o rathire igoti-inä no atå mane ona ngai rä mwe ndokaga we mwenyewe nä atå managa koguo rä Maraga no atå mane na atå me mawakiri mega marå gamä rä re cira å cio no nake athake rigi yake nä wanyita Mutunga tå tingä må ria må no atå rä te activist ona rä rä arä mwarimå university nä athiaga gå tetera arutwo ake manyitä two nä å ndå wa kå nyua njohi kana kå rwa kä rabu kana kå ia indo må kawa nä athiaga kå marä rä ria na atiga gå tuä ka Chief Justice rä
no nĩ hinya mũno ũkĩmuona igoti-inĩ no nĩ ũkuona akĩarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na ũhoro wa ũgarũrũku wa bũrũri koguo andũ nĩ mathake ona kwĩragwo maĩ nĩ methaga rebo nĩ atige gũikũrũka mũno athake rebo ĩyo okorwo nĩenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. Haya, ngathĩti-inĩ ya The People Daily karatathi-inĩ ga gatano tũrakorana na riboti atĩ ambunge rĩu nĩ marareganire na rĩendekithia rĩa bunge ya Senate rĩa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra nĩyo ĩtagwo Divisional Revenue Bill, na marahĩtanĩirie nĩ ũndũ Senate ĩrendekithĩtie kaunti igairwo birioni 465 no ambunge marenda maheo ciringi birioni 405 na gwakĩrĩkana ngathĩti-inĩ kauga atĩ ambunge matongoretio nĩ mũtongoria wa Rĩngĩ Kimani Ichung'wa maraugire thirikari cia kaunti kuongererwo ciringi birioni 60 na kĩroko kĩmwe ĩno nĩ abnormal, na maseneta makauga ĩhĩ maũndũ marĩa makuamĩte thĩinĩ wa kaunti kuma biru iria itarĩhĩtwo, mĩcara ya aruti a wĩra, tabarĩra cikwamĩte ciagire gũthiĩ na mbere na irabatara mbeca nyingĩ ona kũrĩ ici. Haha hena mawĩra merĩ marĩ na ngucanio. Wĩra wa mbunge rĩ nĩ kũgaya mbia cia mũingĩ, kuga kĩhonge gĩkĩ gĩkũheo ici, rũhonge rũrũ rũkũheo ici, kũringana na ũrĩa monire ũrĩa makire mathabu mao rĩ makiuga thirikari cia kaunti iheo birioni 400. Wĩra wa Senate rĩ nĩ kwarĩrĩria kaunti, ũcio nĩguo wĩra wa mbere na ku defend devolution. Maratũmĩrwo biru ĩyo tondũ no makahĩtũkio nĩ nyũmba cierĩ cia mbunge rĩ makiuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mahe kaunti mbeca nyinyi, ũrĩa tũraugĩte gĩthomo nĩ kĩaheo mbeca nyinyi, ũrigiti nĩ waheo mbeca nyinyi, na tondũ wĩra wa Senate nĩ kũrora kana kaunti nĩ irarorwo wega rĩ marauga mbeca ici ti njiganu. Cokiai watho ũyũ mbunge wĩtagwo wa Division of Revenue, na watho ũngĩaga kũhĩtũka ona budget ndĩngĩhĩtũka tondũ no mũhaka mwambe mũiguithanie ũhoro wa Division of Revenue mũtanathoma budget. Budget yagĩrĩirwo gũthoma mweri 13, koguo haha hena thikũ 10 cia kũiguithania na ti 19 tondũ mũthĩ nĩ mweri 4 kamũira budget ĩthometwo mũico wa mweri ũyũ rĩ no mũhaka mambe maiguithanie. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora, Kimani arauga atĩrĩrĩ ona okorwo tũtimwendete twĩna mathirĩ maingĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha thirĩ, tũngiuga nĩ tũkũnengera kaunti mbeca ici maretia rĩ 460 rĩ nĩ tũkũhatĩrĩkana mwena ũngĩ. No ririkane rĩ ta rĩu health minister wa health nĩ araugire maũndũ mothe ma health no ũrigitani nĩ makũnengerwo kaunti. Mũngĩnengera atĩa kaunti wĩra na mũtimanengere mbia cia kũruta wĩra ũcio? So nĩ magĩrĩirwo nĩ kũiguithania, na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ mĩaka ĩyo yothe ũguo noguo gũtũrĩte gũthiĩte. Mbunge ĩkauga ũũ, Senate ĩkauga ũũ, ũgathondekwo kamĩtĩ ya andũ 13 magathiĩ magaikia kura makaiguithania, tondũ no mũhaka maiguithanie budget ĩtanahĩtũkio. Maga kũiguithania budget ĩgĩthomwo. Thĩna ũyũ ũgakinya rĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩcokagĩra o mwaka o mwaka. Aca no wega nĩgetha hagĩe na rĩrĩ ĩtagwo thũa ngũthũe. Nĩ Senate ĩkamera atĩrĩrĩ tuongerere kanyamũ kanini onakorwo matikuongererwo 60 no mongererwo 30. Mongererwo 30 rĩ githĩ magavana matiakena mũndũ tararĩhĩtwo pending bill gũthiĩ ũkĩrĩhwo, na rĩu Senate makĩhĩtũkia watho nĩgetha mbunge ĩhote gwĩka atĩa gũthoma budget. Koguo nĩ mekũiguithania. No tũrĩ ũndũ ũcio no ũcio ndũrĩ ngathĩti-inĩ nĩ ũhoro ũcio wa thirikari cia kaunti harĩ kĩndũ gĩtagwo on revenue, mbeca iria monganagia kũrĩa matũra-inĩ na ĩgakorwo ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka kĩgĩna gĩkĩ kiumaga thirikari nene. Thirikari nyingĩ itikoragwo ciĩkĩrĩire kũrogota mbeca iria ciagĩrĩire, no na iria ciarogota imwe ciacio itihũthagĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ mũramenya harĩ kĩndũ kĩrĩũka. Bũrũri witũ nĩ mathĩna maingĩ. Thirikari ya kaunti ĩngĩrogota mbia ndĩagĩrĩirwo nĩ kwamba gũcihũthĩra, yagĩrĩirwo kwamba gũcigeria treasury. No thikũ ici thirikari cia kaunti yoyaga ciringi ĩmwe haha thibitarĩ ĩgathiĩ gwaka ndũnyũ ĩtageretie mbeca icio treasury. Rĩu nĩ hinya mũno kũmenya kaunti yaingĩria mbia cigana. Nĩ kaunti ta 3 kana 4 iria cikoretwo cikĩhota gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩmwe yao nĩ Murang'a, ĩyo ĩngĩ nĩ Homa Bay na ngwĩciria he kaunti ĩmwe ya Coast Tana River kana ĩrĩkũ. Ĩyo nĩ ĩhotete gwĩka kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩ makaunti marĩa mahotete gũkinyia birioni 1 mbeca iria merokoteire o enyewe rĩ matikinyĩte kaunti 5. Andũ arĩa makinyagia nuthu ya mbeca iria mekĩraga budget-inĩ mwaka ũyũ tũkũrogota 500 matikinyagio na nuthu ya mbeca icio, no kuga maigaga na mĩromo no wathiĩ ground gũtirĩ kĩndũ. No ndikane atĩrĩrĩ mũtumia na wĩ ndũnyũ ũrarĩhio igoti nĩ kanjũ rĩ no ũrarĩha VAT agũra mũgate
wanyita no yorare hasesi mboga icio cigĩũka ndũnyũ koguo ndũkae kũriganĩrwo atĩ andũ aya nĩ mararĩhio magoti maingĩ nĩ thirikari ya national na nĩ thirikari ya county koguo ũngĩmahotereria mũno rĩ nĩ mekwaga mbia mũkoro na nĩ mekumera thirikari ya county rĩu thirikari ya county ndĩendaga gũtindĩka andũ mũno andũ arĩa ndĩrona magĩtindĩka nĩ andũ a Nairobi tondũ andũ matirĩhĩte land rate nĩ ũkuona nĩ mũkoretwo na ngucanio Pasaganga nĩ arakoretwo andũ arĩa mahoyaga ngoma nĩ marakoretwo na muthenya wa ira ũrĩa nĩ araugire Sakaja nĩ araugire nĩ ekũhinga nyũmba nyingĩ mũno iria itarĩhĩtwo land rate koguo nĩ ũgũthiĩ kuonaga andũ makĩhinyĩrĩrio marĩhe land rate na nĩ kĩhoto kũrĩha land rate tondũ icio nĩcio ciakaga bara nĩcio igucagia maĩ na cio igũraga kanjũ nĩcio igucagia sewage ũguo. Haya, gatheti ya The People Daily karatathi-inĩ ga gatandatũ ĩratarĩria ũhoro wa atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Tharaka George Murugara nĩ ĩrakorirwo mũthenya wa ira ĩkĩhĩtũkia marĩtwa ma commission mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC niwe Ethekong o ũndũ ũmwe na makamĩcina atandatũ ĩrauga nĩ makinyanĩirie na nĩ thutha wa kũmathuthuria mũthia-inĩ wa kiumia na rĩu marĩtwa maya mekũnengerana thĩinĩ wa kamĩtĩ yothe kana thĩinĩ wa kamĩtĩ ng'ima ya mbunge ĩno nĩ kĩgomano gĩothe kĩa mbunge nĩguo marĩrĩrie ndeto ĩno na kũringana na mũndũ ũgwĩtwo George Murugara arauga kamĩtĩ yothe ya nyũmba ya mbunge yagĩrĩire gwĩtĩkania nake nĩguo kana kamĩtĩ ĩyo yake nĩguo andũ aya makorwo makĩhĩtithio no ona kũrĩ ũguo kũrĩ watho wĩrĩga kũrutwo nĩ mũcirithania Mugambi na akiuga nĩ etĩkĩria mbunge mathuthurie no ndanetĩkĩria mehĩtithio koguo na thutha wa kũhĩtũkio megũthiĩ na mbere na gweterera nginya cira ũrĩa igoti-inĩ ũthikĩrĩrio no tuithanio no harĩ ihoro rĩngĩ narĩo rĩreyumĩria watho ugĩte mbunge yarĩkia nao magĩire thikũ 7 igĩthira makore mehĩtithĩtie hihi maũndũ maya tũkinyĩte harĩa tũrĩ ta rĩu wa mbere nĩ hinya mũno gũkora atĩ wĩna mũraika ũrathiĩ kũrũgamĩrĩra maũndũ ma mũingĩ andũ aya amwe ao rĩ mena ciũria magĩrĩirwo nĩ gũcokia ũmwe nĩ mũrata wa State House Comptroller nĩwe chairman wa IEBC ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩhũrĩrwo thimũ kuma State House nĩ mũrata werĩ nĩ ekwandĩrĩra ũrĩa kwandĩrĩra kana ekwanĩrĩra ũrĩa erwo ona ũcio ũngĩ nake sorry nĩ gũgũtinia akĩhonjwo nĩ mbunge thĩinĩ wa kiumia nĩ araugire niĩ ona ndiendaga ndathire handũ caiba-inĩ andũ makĩonanga no hote kĩũria gĩkeyumĩria nĩ mũndũ wa gũthiĩ kũihũrĩria caiba-inĩ kĩũria kĩu ndacokirie na njĩra niĩ yatũmire njiganĩre tondũ rĩu rĩ tũcokerie na ithuĩ tũkĩiganĩra mũndũ ũcio nĩ mũndũ warĩ speaker wa county assembly ucio ti mũndũ wa gũthiĩ cyber no nĩ oririo cyber ĩyo rĩ yarĩ kũ tondũ no ĩkorwo cyber ti cyber iria tũkĩũĩ kana akorwo nĩ ahũrĩirwo thimũ akĩrwo na naikara South Africa agĩthiĩ kũihũria na ndionire atĩ nĩ andũ acio mamũrorire ũguo makĩona ũrĩa marona wĩ mũiganu wĩra ũyũ nĩ waku kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere ucio ũngĩ nake rĩ magoranĩte kũmwe na Junet Mohamed Junet Mohamed rĩ nĩ mũndũ wa moko wa Raila Odinga rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ na rĩu andũ aya rĩ ningĩ mendũkũ ũgakĩrigwo andũ arĩa mekũhota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere no tũgacoka tũkaiga atĩrĩrĩ kuma mwaka wa 2023 January tũtirĩ twakorwo na commission tũtirutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũtihĩtũkagia mawatho ona nĩ ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno batarĩ arĩhe tondũ commission ndĩrĩ akuga ũũ nĩ arĩhwo ũũ nĩ arĩhwo ũũ nĩ arĩhwo tutirĩ tũranjia nginya gũthondeka maratathi ma ballot tutirĩ tũramenya mathandũkũ marĩa twaigire rĩ kana nĩ marĩirwo nĩ mbĩa Kimskit rĩ tutirĩ kana nĩ ciatuĩkĩte ina mĩaka 11 cituĩke obsolete rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kamĩtĩ ĩraruta wĩra koguo nĩ twĩtĩkĩre tu andũ aya noko mena mawathe haha na harĩa rĩ twambe tũgĩe na commission na igoti nĩ rĩrekire wega kuga atĩrĩrĩ thiĩ mũthuthuria andũ aya tondũ mahota gũthiĩ kũmathuthuria mone ti iganĩru no tondũ mbunge nĩ ĩronire nĩ iganĩru rĩ nĩ matwarwo full session tũigue ũhoro wao nĩgetha mamũrĩkwo na mũndũ wĩna kĩũria orie thĩna rĩu nĩ hau ũroiga thikũ 7 no watho naguo nĩ very funny wahota kuga atĩrĩrĩ nĩ thikũ 7 kuma mbunge yanengera president wanyita koguo mbunge no ĩhĩtũkie maratathi ikare namo cira wathira rĩ ĩkaneane thikũ 7 citarwo ũhoro ũthiĩ na mbere na harĩ cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Hassan Nur Hassan nĩ ũmwe wa arĩa makuithĩtio mũrigo kana matũmĩte cira ũcio handũ akĩrĩkana atĩ ndarĩ list-inĩ ya mbere ĩrĩa yambire gũcabithio
ritwa riake na mangĩ mokire gũtumĩrĩrwo thutha-inĩ maũndũ mambĩrĩirie mahena wĩtia maingĩ mũno na ũngĩtuĩria mũno rĩ nĩ ũkuona he mũndũ makuhũranĩte nake mũnene thirikari-inĩ na nĩkĩo ngwĩciria andũ marathire igoti-inĩ no handũ ha gũtira tũgĩcitenderia rĩ reke ciumene wauga atĩ wĩra wa mũingĩ ndũrutagwo nĩ araika ũrutagwo no arĩa me gũkũ nĩ tũkĩũrute no andũ matige kũiya tarĩ thĩ ĩrathira okay haya thĩ ti gũthira ĩrathira tũcenjie ngia tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ĩratarĩria riboti ya kĩeha ya ũrĩa a Kenya makĩria arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma rũraya makoretwo magĩtunywo mbeca nĩ kambuni cia wendia wa mĩgũnda o ũndũ ũmwe na waki wa manyũmba. Ngathĩti-inĩ ĩratarĩria na njĩra ndaya karatathi-inĩ ka mbere na ĩgacoka gũtarĩria karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ. Karatathi-inĩ ka mbere nĩ ngathĩti-inĩ ĩragweta mũndũ gwĩtwo Patrick Muchoki, ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mahiga Homes Limited. Ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩrerĩkana yakuire mamirioni ma mbeca ĩrĩa andũ nĩ kũmakĩra mĩciĩ no ndĩigana kũmakĩra. Mũndũ wa kerĩ ũragwetwo nĩ Egidio Kinyanjui, ũyũ nake nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Wilson Homes, nake arĩ sales manager wa kambuni ya Bada Homes. Ĩno nĩyo nyũmba kambuni ĩrĩa yambire gũtiga andũ makĩirwo nyũmba manuthu na angĩ ona matiakĩirwo na macira matũraga magoti-inĩ. Mũndũ wa gatatũ ũgwetetwo nĩ Peter Nyaga, ũyũ nake nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Certified Homes Limited, na Nyaga nake arĩ CEO wa Mahiga Homes Limited. Ngathĩti-inĩ ĩgatarĩria atĩ andũ aya makoretwo magĩthiũrũrũkana kambuni ĩno ya Rifa, ũgathiĩ ũkambĩrĩria ĩngĩ ũgathiĩ na mbere na mũtaratara. Na karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ĩratarĩria rũgano rwa mũndũ ũretwo Julius Njeru. Julius Njeru ikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika, eyoneire mbica na mĩario ya kwendia nyũmba cirakwo nĩ kambuni ya Wilson Homes ĩkĩanĩrĩrwo mĩtambo-inĩ ya YouTube nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris. Haha nĩho agereire na bata na agĩkĩarania na kambuni ĩno, akĩrwo nĩ ekwenderio nyũmba ya ciringi milioni 8 na 950 na 8.95 million thĩinĩ wa kĩaya kĩa 10 by 100, na haha nĩho aigĩrĩire deposit ya ciringi milioni 2 nĩguo ambĩrĩrie gwakĩrwo nyũmba yake. No thutha wa gweterera mĩeri 15 ndakorirwo nyũmba yake yambĩrĩirie, na haha nĩho ambĩrĩirie gwetha mũndũ wa kũmũchunguzĩra na agĩetha wakiri wa kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno, na nĩguo mathire gũkora atĩ buroti ĩrĩa eragwo nyũmba yake ĩrakwo ndĩarĩ ya kambuni ĩno ya Wilson Homes, no yarĩ ya kambuni ĩngĩ ĩretwo Magic Consultancy Limited. Na haha nĩho athire igoti-inĩ agĩkiuga acokerio mbeca ciake. Kambuni ĩno ya Wilson Homes ĩkiuga nĩ kũmũcokeria mbeca ciake no ĩtinie gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100 kĩa mbeca iria arutĩte, makiuga atĩ mbeca ici arutĩte milioni 2 nĩho marutire mbeca ciake cia gũkorwo makĩmũgũrĩra kana makĩgũra mũgũnda ũrĩa mendaga gũkorwo agĩakĩrwo. Ngathĩti ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria andũ angĩ arĩa makoretwo makĩgerera moritũ manene mũno kumana na wĩici wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na gwakĩrĩkana atĩ kambuni ici cirĩ ithatũ, Wilson Homes, Certified Homes o ũndũ ũmwe na Mahiga Land Limited, nĩ ikoretwo ikĩnyamaria a Kenya na njĩra nene makĩria arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma rũraya. Mamilioni ma mbeca makoretwo magĩikio mũhuko na ndeto ĩno ĩkahana ta yakua tondũ matũraga mekururagia magoti-inĩ. Andũ nĩ magĩire wara mũingĩ mũno. Na kambuni ici cia kwendia mĩgũnda na kwendia manyũmba rĩ, andũ arĩa maikaraga gũkũ Nairobi nĩ moĩ atĩ andũ aya matũraga mathiũrũrũkanaga ũguo. Mũthiaga mũthondeka kambuni ya kwendia nyũmba, mũgathondeka nyũmba cia mbere ta 3 kana 4, mũkenderia andũ. Icio nĩcio mũgũtũra muonanagia. Mwatũmĩrwo mbeca nĩ mũndũ wa kana wa 5 wa 6 rĩ, makarĩa magathiĩ makambĩrĩria kambuni ĩngĩ ĩna rĩtwa tofauti, matũrĩte marĩte andũ ũguo. Na thĩna wambĩrĩirio nĩ ũndũ wa rĩrĩ, andũ arĩa maikaraga mũrĩmo rĩ, matũmĩra andũ ao mbia gũkũ Kenya rĩ, makamera gũrĩra kĩa kana nĩ twake, andũ ao makarĩa mbeca icio. Koguo ti na andũ ao atĩ nĩ andũ wega, hata ũkorwo wĩ mũrĩmo ũtũmĩra your brother kana mũciari kana andũ ta ũcio kana ona mũrata yambia kũgũra ng'ombe iria tũrathĩnĩka, ũtũmagĩrwo mbica ũkerwo nyũmba nĩ yambatĩte na nĩ nyũmba ĩtarĩ yaku. Hau nĩho thĩna ũyũ wambĩrĩirie. Na andũ a Kenya tondũ mekĩo rĩ na nĩ mendete kũramata indo rĩ, ũngĩigua atĩ haha nĩ ũgũthiĩ ũgũre kĩea na wakĩrwo kanyũmba kega rĩ,
andũ nĩ merutanagĩria nĩgetha mahote kũgũra indo icio na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa makaima mũrĩmo macoka Kenya rĩ mũndũ akona wĩikaro kana ũgakorwo na income okorwo nyũmba ciaku nĩ cia gũkomborithia nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩgetha andũ ta aya mararĩa mbia ciene rĩ makoerwo ikinya nĩ thirikari ũngĩoha andũ erĩ kana andũ atatũ rĩ mũtugo ũyũ nĩ ũgũthira no tondũ gũtirĩ Kenya mũndũ wohagwo nĩ ũndũ wa wĩci na gũtunyana rĩ ũhoro ũyũ ndũgathira na tondũ andũ nĩ marenda kũgĩa na indo me mũrĩmo makaiga ndatũmĩra my brother nĩ ekũrĩa kaba ndũmĩre mũndũ ũtarĩ witũ arutĩre wĩra na ndutĩre wĩra na nĩkĩo andũ meragwo atĩrĩrĩ matige kũgũra nyũmba ciĩ off plan off plan nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩwona kĩaya gĩkĩ kĩna nyeki haha nĩho tũgagwakĩra ngoroba yaku rehe mbia twambĩrĩrie wĩra na nyũmba nĩyo ĩno iratathi ũkonio kabisa gameka mũno kena nyũmba kaya flat roof na icio itahana na ũgacorerwo hau ũrĩa kwĩna nyeki ĩthiũrũrũkĩirie kanyũmba no wekĩrwo tũkari twĩrĩ hau nja twĩ parking ona haha nĩho ũgathũra rĩ mbica ĩyo ĩkakũingĩra mũtwe ũkaruta mirioni ciaku nĩguo no akorwo nĩ kũrĩ wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa private sector na public sector maũndũ maya tũrona tũtingĩhota gũkorwo tũkĩmona tondũ andũ nĩ marenda kũigĩrĩra nĩ marenda kũ-invest na nĩ marenda mũndũ mwĩhokeku rĩu ti thirikari-inĩ ti kwa private sector kuothe kwĩna thĩna no gũkorwo kwĩna system njega ya kuga atĩrĩrĩ wanengera mũndũ kambuni ya waki wa nyũmba mbeca ciaku hena guarantee atĩ mbeca icio ciaku itikora na ciora he mũndũ ũgakwĩra njera hĩndĩ ĩyo no kũgĩe na wĩigĩrĩrĩku wa kerĩ mũndũ no athiĩ agũre nyũmba ndĩku ũrĩhage kahora kahora tondũ nyũmba ndĩku rĩ ndĩrĩ kuga atĩ haha nĩho tũgaka kĩoro haha nĩho tũgaka bafu nĩ ũragũra kĩndũ kĩoneku na Wanganangũ nĩ augire thogora nĩ kuona maitho na kũhutia no rĩu andũ angĩ mateaga mbia nĩ arĩa mathiaga kũgũra kĩo kerwo haha nĩho tũgagwakĩra mũciĩ waku sawa sawa ngathĩti-inĩ no andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ kuohwo tondũ nĩ kamũtugo memenyeretie na andũ nĩ maiyĩtwo na maimaga kambuni ĩno magathiĩ ĩno no tene ũngĩathire tarĩu ũngĩathire Mahiga Homes Ruiru rĩ nyũmba icio ciarĩ thaka mũno na itiarĩ goro rĩu we waigua atĩ he andũ maragũrire andũ atano rĩ no ũkona nĩ maingĩra rĩ ũkona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega no ndiĩ harĩa hathiaga makahĩtanĩria raini ndiĩ kana nĩ marũni magĩaga goro kana nĩkĩ ndimenyaga ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria harĩa magũrũ-inĩ kauga atĩ kambuni ici andũ aya makoretwo makĩhĩtanio na magatwarana magoti-inĩ arũgamĩrĩri a kambuni ici no kaingĩ macokaga kwĩrana maiguithanĩrie macira maya nja wa igoti nĩ thuti tondũ monaga mbeca cia waki rĩ icio nĩ revenue ti profit ũngĩona mirioni 100 nĩ ciaingĩra rĩ ĩyo ti profit nĩ cia waki nĩ cia wĩra rĩu andũ manjagia kuga atĩrĩrĩ we oya 20 na nĩ njoe 30 ũyũ akanja kũrĩa wakĩoya 30 nĩkĩ na niĩ nĩ ndambĩrĩirie kambuni makanja kũrĩa mbia cia mũingĩ no magĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ nyũmba citũ twendagia mirioni 10 baida itũ nĩ mirioni 2 twakĩrĩ andũ na mirioni 8 mirioni ici igĩrĩ tũgayane no ndũngiuga atĩ tũgayane mirioni 10 na mũtiakĩire mũndũ tũingĩre karatathi-inĩ gaka na ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ nĩ kwambĩrĩrie kũgĩa na nditimũrano ĩhithĩte gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri nĩwe President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ona thengia gũkorwo atongoria marĩ erĩ thĩinĩ wa mũingĩ kana mbere ya mũingĩ nĩ marakorwo makĩonania mbica ya andũ mararutithania wĩra hamwe kũrĩa rungu andũ aya no gũtukũrana maratukũrana makĩgeria kana Raila akĩgeria gũthingatithia maũndũ marĩa maiguithanĩirie na thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ĩrĩa mekiranĩire ngirimiti na President William Ruto ũndũ wa mbere ũrerĩkana ũrehete warĩ mwarĩ nĩ atĩ Raila nĩ akoretwo agĩthing'ĩrĩria andũ arĩa moragĩirwo kana makĩgurario mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa mbere ya mwaka wa 2023 kana ĩrĩa ya mwaka mũhĩtũku ya mbeũ njĩthĩ makorwo makĩrĩhwo ũndũ wa kerĩ akoretwo akĩregana naguo nĩ ũhoro wa thirikari nene kũruta mawĩra marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrutwo nĩ thirikari cia kaunti ta waki wa mathoko ũndũ ũmwe na nyũmba cia raithi na ningĩ kĩgĩna kĩa waki wa mabarabara na haha nĩho aragĩkorirwo nginya mũthenya wa Madaraka akĩra President William Ruto tafadhali reke devolution ĩrute wĩra no ũrĩa ũrerĩkana ũkĩhiũhĩtie maũndũ mũno nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrenda kũriũkia wathani wa cibũ ũrĩa wahanaga mĩaka ya hau kabere hĩndĩ ĩrĩa cibũ atahutĩkaga na rĩu macibũ
kunengererio mahinya gukira maria makoretwo na maabitha a borithi na nĩ kuga Chifu nĩ arihotaga gwatha borithi ũrĩa megwĩka na atĩrĩrĩ nĩ igeri-inĩ rĩa kũnyitithania bũrũri. No Raila Odinga nake arauga ũyũ nĩ ũhoro warehetwo nĩ nyakerũ na ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhanĩka. Ũndũ ũngĩ ũrehete warĩ mwarĩ nĩ Raila kwendekithia kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩninwo, akiuga wĩra wa mbunge nĩ gũthondeka mawatho na kuramata ũrĩa thirikari nene ĩraruta wĩra no ti ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa nambere. Na ndeto ĩno ĩkerĩkana atĩ naguo mwena wa thirikari ũronekana ta ũromia ndũrenda gwĩka maũndũ marĩa Raila arenda, na haro ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na kwĩruga rungu. No mahinda nĩmo marĩtwĩra harĩa ĩhana. No hihi nĩ yarĩ gakinya haha thikariganĩrwo atĩ Raila Odinga nĩ akarũgama 2027. Koguo andũ ake marakiuga mwena ũyũ ũngĩ ndũĩ ĩno memorandum masainire rĩ ĩgathira hĩndĩ ĩyo. Koguo ti akuga atĩ twakinya hĩndĩ ĩyo nĩ tũkamuunga mbaru. Andũ matikae kũriganĩrwo Raila nĩ akarũgama. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ ona rĩrĩa akoretwo thĩinĩ wa thirikari ndarĩ ikara thĩ ũguo akaiga rĩu nĩ iganĩra, nĩ ikaraga hanini ũkaigua nĩ aikia ya thogotha waya ukona nĩ hathĩ ndagae kũgĩa na ngucanio. No ngĩthirikĩrĩria andũ ake rĩ kwanza ta Sifuna, tondũ Sifuna nĩwe secretary general wa kĩama rĩ na nĩwe senator wa gũkũ Nairobi rĩ, akoretwo akiuga atĩrĩ na nĩ atinda agĩcokera ithuĩ ta twĩ ODM nĩ tũrenda gĩtĩ mwaka wa 2027 na nĩ tũgakorwo na candidate na nĩ tũrenda gũgacinda. Mũndũ ũgwĩtwo Wanga nake noguo, mũndũ ũgwĩtwo Orengo nake noguo aragia, na Nyang'nyong'o nake mũndũ ũgwĩtwo Nyang'nyong'o. Koguo ndũkae gwĩciria andũ aya rĩ no maoni mao maraheana. Nĩ kũrĩ mũndũ merĩte atĩrĩrĩ niĩ onokorwo ndĩ haha rĩ inyuĩ kai ũũ ndĩramwĩra nĩgetha andũ maririkanage atĩ nĩ tũkarũgama mwaka wa 2027. No maka angĩikara agĩcogothaga nĩgetha akonia andũ atĩrĩrĩ onokorwo ndĩ na memorandum of understanding na president rĩ niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe na nĩ nyendaga ũtongoria. Ũhoro wa CDF rĩ nĩtwanageria kwaria ũhoro ũcio. Kĩhoto nĩ atĩ mambunge matiagĩrĩirwo gũkorwo mena CDF. Ũguo Raila araika kĩu nĩkĩo kĩhoto. No mũingĩ wathiĩ ground ũndũ wa mbere mũingĩ wĩraga MP rĩu barabara ĩno waugire nĩ ĩgathondekwo ndĩrĩ yathondekwo. Basarĩ nĩ ĩteithagia mũno hau na tũtikae kwarĩrĩria tondũ tika nĩ ma MP maingĩ ciana nyingĩ citikĩrĩ cukuru. Basarĩ nĩ ĩteithĩtie mũno. Na rĩu ũhoro ũcio rĩ ũthiĩte nginya wakinyĩra ma MCA athiaga gwĩka campaign akerwo gabara gaka ga gũtonya cukuru ĩno rĩ kana ga gũtonya thibitarĩ ĩno rĩ twenda gathondekwo. MCA wahĩtũkio watho nĩ kaunti rĩ ndarĩ na control. No angĩneo kĩgĩna gĩake rĩ no ahote gwakĩra andũ bara ĩyo. Ũguo nĩguo kĩhoto kĩrĩ. No korwo nĩ tũrũmĩrĩre gĩkatiba matiagĩrĩirwo gũkorwo mena mbeca ici. No tondũ mũingĩ nĩ wĩtagia rĩ nĩkĩo gĩkoretwo. Ndererwo mahinda maitũ nĩ gũthira marathira tũiye 2 seconds iratĩ na njĩra idea ĩyo. Andũ aya erĩ no maka maikara magĩkuruhanaga tondũ erĩ magakorwo ballot-inĩ 2027. Mũndũ ugire atĩ andũ akamarĩ maigagĩrĩra double chance. Mũndũ igirire mĩena yerĩ. Ngathĩti ya The Standard nĩyo tũkũrĩkia nayo na tũkũrĩkĩria karatathi-inĩ ka mbere nĩ twaria ũhoro wa Rose Njeri. Karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩko tũkũrĩkia nako ndagĩka ĩmwe tu ndũgakĩrie ĩraria ũhoro wa President William Ruto gũcemania na president wa gĩcigĩrĩra gĩtagwo Somaliland mũthenya wa ira thingira-inĩ wa Iregi na kũrerĩka no mũthenya wa Thursday kiumia kĩhĩtũku thingira-inĩ wa Iregi. Na ngathĩti-inĩ gakiuga rĩu ũndũ ũyũ wahota kũritũhia ũnyitanĩri wa Kenya na bũrũri wa Somalia tondũ bũrũri wa Somalia koretwo kiugaga bũrũri gaka ga Somaliland nĩ gacunjĩ gaitũ koguo gatirĩ na uga wa gũcemania na mabũrũri marĩa mangĩ. Tũkĩrĩkia ũmenye Somaliland nĩ ĩrĩ access ya Indian Ocean na andũ a Ethiopia nĩ masainĩte memorandum nao magerie reri yao hau matiga kũgera Somali magere Somaliland nĩgetha indo ciao ciũkage port ya Somaliland. Mũthenya ũngĩ twarire nawe haha tũraiga atĩrĩrĩ foreign policy ya Kenya nyagĩrĩirwo nĩ kũrorwo rĩngĩ tondũ twĩkaga maũndũ kiundutho na tũtirĩ na mũsimamo straight wa kuga atĩrĩrĩ twarũgamĩra haha nĩ twarũgamĩra haha. Rĩu tũcemanagia na andũ nginya twagĩrĩirwo gũcemania na tũkahe andũ support twagĩrĩirwo nĩ kũmahe. Tũkinyie hau tũkĩrĩkia ciugo cia mũico twĩ mweri wa gatandatũ so kwĩna heho athuri a rika ritũ nĩ memenyerere ĩno ĩgĩra andũ aho so no
njĩraga andũ atĩrĩrĩ harĩa ikagio tiwe gwaga na andũ matikae gũkua mwĩhoko ũtamerithĩtie ndĩgaga mũrothi na nĩ gwĩkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩ cũrũ hĩndana naguo wathabainĩ mwega mũno Thengio mũno mwĩroreri mwende hau no tũgũtirihĩra ũhoro wa magathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatho cia mwanya tũkũnyitanĩire na Mbũgu wa Ng'ang'ane mwandĩki wa mabuku na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti rĩu tũkwamba gũikĩrĩra tũgĩcokereria